mundu witagwo Kiongo. Kiongo. Witagwo Kiongo. He's not amazed. Nae na mateta kuria atungataga kanitha. Yes. Aratetia ki? Just the other day ri. Mbeca cia murandi iretwo. Cia murandi. Kurari thoko ya riri. Ya brigade. You know, in the Anglican we have the brigade. Yes. You are these young ones, not the youth. Aya nina ni ndio Catholic mumetaga atia. Yasa. The smaller ones. PMC. Those ones. Oh, ciana. Iyo ndio brigade gwitu. Yes. Kurakire thoko. And of course ni mundu gitungataga. So he was timogeni. No ni arari part of them. The fundraiser. Riu thino rokira riri. Ni arauga ngiri yake imwe. Na magana manana ma 50. Diocese eikarethi. Diocese treasurer. Acokerio. Mamanya uria egucekeria mbeca ireku ciake. Yes. Kisa na maana ri. Ndio thoko, there's a traditional way we do our fundraisers rogo. Yes. Ndio kuweka cocktail fundraisers na dinner. Rogo ndugitira andu harambe ya dinner. Yeah, it's not, you know, something we use. Especially the elite. We who are muretirwo dinner. Gutire MC ugiutinda akiuga hau. Ni ahurirwa ruhi. We who are to corporate dinner. Okay, you are per plate. Yes. Taru hegi ekitwo ni Tinga Wood ya Lego. I think per plate was going for 300,000. It's your tirio. Monotirio. Yes. Uru oko ndungithondeka harambe ugi atiriri. Twina harambe muhiriga mutari muona. Ni irio tukaruga. Kuria ni 10,000. Ni gumu. Ni gumu sana. Sana. Because hendo teo convince ati tirio manarihira. Ai kwata na he mundu ngo imai. Nehinya convince alugo. So the traditional way we get guests. Tukaba tuakia jio maine ihenyene. The local church council. The fellowships. Meaki, what have you? Waso kariu ageni. Tukama umagari. Tukasoka tukendia indo iria cikurehetwo ki magetha machamba indo cia mugunda no hiu wake wa thakame no hiu wa thakame naguo ni create excitement. Yes. Kwanja nguku ri. Yes. Ona ni endagio ya muico ina endia ri aria reu, you know, experience the shrewd ones. Ni mamanya amekwamba kwajia na indo ici cia gukurwo tiri na kuhurwo bara ta mboco cia githigu. Ni ngurirwe thivinesi Roruoko ni mamba gukira ki. Tondu ngikimaya news na indo cia kianda. Kirio nacio. Angiora mundu aikarite hari ikarite ri. Yes. Ni amba ukona mundu ni aruthiririo gwe giteini. Ni cia bai karehwo. Akahura cibu akamenya ni kina na kina na kina. Yes. Akamenya ni ndikuwira kina. Kindu rugongo kiendago muno ni irigu riri ya kuruga. Ri ni riendetwo. Riu Kiongo ri. Njoke hari his you know mateta ma Kiongo. Mateta make ri. Hoka gicogo ri. He mugeni umwe aragitite. Yes. Mugeni ucio rauga atiriri. Njogo eyo ri ni ndagurira Kiongo na ciringi magana maigana matano. Andu magicegi. Andu maja kwa ni ndongerera Kiongo ciringi igana. Tuerwo icio. Heigana ringi haria thutha. Wa thuri. Amarida he kaundu auga. Oya icio. Ndamuongerera meri. Very good ruhi. Ni ndamuongerera igana. He wasusi. Wasusi. Wa hamani. Gera meri. Gera meri. Ngukweyo rita ria mbere kuri muthuri ti Kiongo. Ngiri ĩmwe na magana manana ma 50. Ya mbere. Ya keri. Ya keri na nuthu. Keri na nuthu.
yake ina 3/4 lita ria gatatu muhurira iruhi rwega Ngale jogo breed ici njega ino imanyaga meto manyaga yes with a very distinct crown Ndeithie wega yes kioheruo nguku yake na ni muchunu yes agi migutha hanje geke nguku gutha njegeke hau ni twika immobile ndege kathuguri ni koragwo yohetwo diaper ya munyore ene ko na pampa yodo wa exhauster yago diaper yodo wa miumagarire na sanite kanitha yodo wa sanite and hygiene purposes ruo mwana yo hau nja ni wa baru kumicenjia diaper Kiongo arakimibanga riu thina wa Kiongo rokira ri aindo kana njogo muciiri iragiikio kiaga na iria ke na iria ingi ciahingũrĩrwo rũcinĩ rũrũ rũngĩ ri yo ĩramba gũtigwo kiaga that is how you domesticate a fowl yes gũkũ nĩgetha ũmĩ-domesticate no mũhaka ũmbe ũmĩkwamithia hau nĩgetha ũmĩke kĩndũ gĩtagwo factory yumo ni ukwao iriganirwo ni uria yo no riu njogo no ri it's a hard nut to crack tondu thutha wa kuingirwo thikũ ithatũ mbururizo ri yahingũrĩrwo ri maramiaga Kiongo ri njogo ethwo uriririo itura mwene gĩcamba gĩa Kiongo Ginya kuranĩrĩrwo kanitha riu haria thina ũrokeire ri Kiongo nĩ acokire kumenya there was an underhand tactic ya gũkunĩka atĩ njogo ĩno ri ĩracokire kũrĩ o arĩa mamirehete kanitha nyamu nĩ ũĩ kwao riu ona harĩa Kiongo na thina rau atĩrĩrĩ yacoka kuo handu ha mauge marakira andũ acio mbere ndaya marambire gũtunya mũrungu tondũ nyamu nĩ makĩrehete ihoero na ngoro theru yendio mũrakira coka mwĩ wega njogo ĩyo ndagũrĩirwo nĩ andũ a wendi mwega ona reke ũguo tũramĩonire ĩtarĩ ĩrarĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ ona ndikũmĩenda tuge cara wa kanitha ciringi ciakwa 1,000 ya manana ma 50 na manana 5 ngũnjũrĩrwo ĩ mamenya ũrĩa megwĩtania ngũkũ na ehia arĩku njogo ĩgĩcoke kwao tondũ angatita yendaga onayo tondũ twauma kũũrĩrwo ngeta ngĩrere-bainĩ rĩu ngeta ĩ kanitha tũrahũrwo tisa nĩ acirika ndakiuga ngũkũ ndikũmĩenda kwarĩrĩrio eno cici ĩikare thĩ ajande wehĩtũkio ngũkũ ĩyo ĩinũkĩte mũciĩ ũcio matukũ 8 o makirĩte nyamu nĩ ũĩ kwao biacara ĩrĩa mũrekire nayo rĩ yo ndĩũĩ nĩ ngũkũ ya gĩcagi ici ciĩtagwo free range chicken rĩ they move a lot nĩ gũthiĩ nginya buroti ĩcoke mũciĩ ĩna mabu mũtwe arakiuga we akũnjũrĩrwo kaci amenye kũrĩa kũgũra ngũkũ ĩna hakiri na ngũkũ ĩtarĩ radicalized kũinũkaga ngũkũ ĩtarĩ part of a cartel and a cabal
Ĩna inyanya na 52. Nĩ kaũndũ mamenyerete. Aya marĩ racia na ihũrwo cithiĩ kũu na icoke kwao. Inyanya ĩna 52.